Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote na ũrwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku.
ndigwitikira kigongona-ini giki gia Theophilus Church na Theophilus Media Limited kuinamirirwo ngai ingi. Ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makuiragia ngoro thiini wa kigongona-ini. Ndigwitikira na tondu niwe nihitetwo miena yothe na yumaga ruhuho, nie tinie ndina mbara, niwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe umenyo na ugi, nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda. Na wira uyu ndukuhotomio, ndiri haha gwetha thahabu na fedha. Riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga, no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta. Uguo wi Ngai, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, niwe uringaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao. Ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndiri na nganja ni ngurugamia wira waku uri ukwenda. Ngai ni ngurugamia wira waku uri ugwathana. Ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thiini we kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao, ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao, ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru, ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao. Ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara, muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyire arutwo aku magikuria, ni twatigire maundu manene, ni twatigire andu aitu, ni twanyararirwo ni family citu, tukarihwo ki? Ni kiuria kiritu na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici. Ni nyonete undu uyu ukihinga, ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamuti keng'ang'itie weru-ini, no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru, we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu utangikaria mundu waku, guothe gutiri utangirutira wira, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai, ni utumite wira waku onenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai, kirindi gia thi no kiage gugutaukwo, andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo, andu aria mari hinya no mage gugutaukwo, no ni ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai, na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukae kuirio ngoro ni ni, ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo, we wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga,
Ti-itherũ we wĩ Ngai. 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 Ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru. Na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya. Nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya. Na ũkahe meciria makwa hinya. Nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha. Korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha. No tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũiguaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno. Nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku. Ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ. Na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩmorotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra tũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩa mũno, Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe,
ungiaga kwaria na ungiaga kwiguuria rugendo ru no rugie hinya no ni thengio Ngai ni thengio Mwathani ni thengio Jesu mwega ndeiga hariwe menyete we niwe hotani wakwa menyete we niwe hinya wakwa menyete we niwe Ngai uria nyendete na ndire Ngai ungi ngoinamirira na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno ni Murata wa Ngai TV. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na ithuĩ tũkũũruta mũthenya na ũtukũ nĩgetha tũgũteithie Jesu kĩgongona gĩtheru tũgũteithie we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũkwambararithie we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Ngai mwega Ngai mũigua tha Ngai mũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroambarara tweiga hariwe tumenyete we niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu na we niwe hinya gitu tukiambaniriria muthenya wa umuthi gukoragwo ari macujande kana jamu holiday twetigithanitie na maroho ma andu aria makuire twetigithukanitie na maroho ma andu aria mari ukiri-ini twetigithukanitie na maroho ma ngomi ngeohithania na roho mutheru wa Ngai ngohithania ndwa yaku na roho mutheru wa Ngai tukeohithania na uthamaki wa matu-ini tukeohithania na hinya wa iguru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twikuo bururi-ini uyu ni kuri maundu manekika me magigi ma guita thakame ma kuragana twetigithukanitie na uragani uyu twetigithukanitie na uitangĩki ũyũ wa thakame twetigithukanitie na waganu wa mĩthemba yothe wekirwo na wĩkĩtwo nginya rĩu Jesu kĩgongona kĩama arĩa maitire thakame maitĩte thakame makĩrũĩra wĩyathi arĩa mara celebrate ihinda rĩrĩ mara celebrate nĩ thakame ĩrĩa maitĩte na moko mao makĩrũĩra kĩ nĩkĩ kĩrarũĩrĩrwo nĩgetha thakame itũ ya ciana nĩkĩ kĩrarũĩrĩrwo nĩgetha mĩĩrĩ ĩrutwo rũĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa torĩa ũtũraga muoyo niĩ ndĩra celebrate unene waku na hinya waku Ngai wakwa niwe ngũririkana gĩkuũ gĩaku niwe ngũririkana unene waku niwe ngũririkana igongona rĩrĩa ũrarutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũririkana arĩa moraganire nĩgetha wĩyathi wonekane ũmũthĩ arĩa mara celebrate rĩ ti wĩyathi mararũĩra ti thaka mararũĩra nĩ ũnuhu wa ciana nĩ ũnuhu wa athuri nĩ ũnuhu wa atumia rĩtwa rĩaku Ngai rĩtirĩ ho ũiti-inĩ wa thakame rĩtirĩ ho ũragani-inĩ rĩtirĩ ho we Ngai kĩgongona kĩama ona niĩ ndirĩ ho cerehe-inĩ ici ndirĩ ho mambura-inĩ maya ndirĩ ho kwĩtania na arĩa makuire kwĩtania na arĩa maraita thakame tuheo guorio no tuheo ũgĩ na ũmenyo no taũku mũnene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩroambarara Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakũnenehia ndatigithũkania andũ aya na maroho ma andũ arĩa makuire na rĩrĩ Ngai aya makuire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ta mĩaka 60 mĩthiru makuire makĩrũĩra ithaka makuire makĩrũĩra mĩgũnda makuire makĩrũĩra wĩyathi wao Ngai kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra no twĩtigithũkania na maroho maya tondũ no mũthĩ thakame no ĩraitwo ciana no irarutwo mĩtaro athuri no mararutwo makũnia-inĩ atumia no maroragwo no gũtirĩ ithaka irarũĩrwo gũtirĩ wĩyathi ũrendwo nĩ kũhatanĩrĩria roho ũyũ kũrĩa umĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaũcokia kusimu
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama, nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ndigithũkanĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church na maroho ma andũ arĩa moraganaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtigũkua na tũtigũthiĩ mbĩrĩra-inĩ gũcokereria mahũa, ona maitũ tũtiĩkua na tũtiĩhanda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene gĩkeno. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndeĩkĩrĩra rũirigo rwaku, no ti rũrĩa rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, atĩ nĩgetha ndikanae kũhĩtũka kana gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Rwaku mũndũ nĩ ahĩtũkaga, rwaku mũndũ nĩ atuĩkanagia. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku, menyete we nĩwe Ngai wakwa na we nĩwe gĩkeno gĩakwa. Nĩ thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũhete wa ngoro, nĩ thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũhete wa meciria, nĩ thengiũ nĩ hinya ũrĩa ũhete we Ngai wa igũrũ. Reke ngũtungatĩre mahinda matanathirĩrĩkĩra, he hinya wa gũgũtungata, tondũ nĩ nduĩte matua na ngoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndigũgũtungata ndĩ na ũhinga kĩgongona-inĩ, ndigũgũtungata ndĩ na rũthũũro kĩgongona-inĩ, ndigũgũtungata ndĩ na maheni ma kũhenania ũhoro wa wohanĩri kĩgongona-inĩ. Reke ngũtungate ndĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ngũtungate ndĩ na kiugo kĩrĩa gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. He hinya na ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku wa kĩgongona gĩaku nĩkĩ, wa kuohanĩra nĩkĩ, wa gũtheranĩra ngoro na meciria nĩkĩ. Jehova, ndanengera na thuria moko-inĩ maku, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ harĩwe Mwathani, ũtũtongorie, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna, tũtigithũkanie na mbara ciothe. Ndigithũkania Ngai kĩgongona kĩama na gĩkuũ gĩothe kĩa mũndũ kana gĩa Saitani. Ndigithũkania na mĩtego yothe ya Saitani ya kũũraga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia mũno. We hinya mũtheru, we hinya mwerũ, we hinya ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mwĩ karibu sana maũndũ-inĩ mothe na ũtungata-inĩ wothe, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgagĩkena nĩ kũmenya ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ira ũtukũ ndinahota kũingĩra, no ti atĩ nĩ kũndũ ndĩrarĩ kana ũndũ ũrahĩtanire, nĩ gũkoma ndĩrakomire wega, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrambarara mũno toro-inĩ ũcio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩraneneha mũno toro-inĩ ũcio, na Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndinahota kũingĩra na repeat, no nĩ ngwĩragwo ĩrarĩ njega, nĩ njugaga ĩrarĩ njega, na andũ nĩ maraingĩrĩte
awaria tukinyitanagira nao uge wa Mwathani na no maragithikagiriria aria matanahota gukingira online na ngagikenio ni tondu wa undu ucio na ni tondu wa utugi ucio wa Ngai. Ni gwikomera ndirekomeire na ndirakomire fiu na ngera Ngai ni thengio. Mwathani arogocwo. Ndimwiraga ndingimuhitha ati anganjikire ndingihenaniria kigongona-ini ndoiga ni toro na kwa ndirakomaga ngegarura tari hindi ndeigirira. Uyu nake Ngai uheaga andu ake toro ni Ngai wa magegania na ni Ngai uri hinya na ni Ngai uri uhoti. Uguo ndinahota kuingira ira live na ni njui Ngai no egukihotithia umuthi ndigukoma na ona riu rucini no ingihitwo ni toro tiga Jose guthagutha murango na njuguma ndakiuga Ngai ni mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa gutuhe ihinda ringi na gutwitikiria tukorwo twi thiini wa mahoya-ini ma rucini na gutwitikiria tukorwo turi utungata-ini uyu. Ni turaingirire thiini wa ibuku ria Jeremia 48 Jeremia 48 na ni tuthiite wega ni turathomire wega na ngagikenio ni Ngai ni tondu wa utugi na unene wake. Ngagikenio ni Ngai ni tondu wa tha ciake. Toro ti andu marahoete ngome njage kuingira tondu ndimona kaundu kanini mageciria ni moko manyitanirwo ndirari munogu. Uguo ni toro wakwa kiati ni handu bara iruitwo kana ikahotanwo ni nie ndirakomire ngiendaga gukoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Andu ni maiyuritwo ni guoya ni tondu wa spirit ya diviners. Andu ni maiyuritwo ni guoya ni tondu wa cioho iria andu manohwo na iria andu marohwo. Andu ni maiyuritwo ni roho wa guoya no ithui tutiri kategori-ini iyo ya guoya. Ni ingithaitha Ngai ndukagie na guoya, ingiguthaithanirira ndukagie na gwitigira, ingithaitha Ngai ndugatongorio ni iherithia tondu guoya ni iherithia. Mwathani arogocwo. Mundu mwaganu atengeraga uguo atari mutengerie na nikio kuona he handu ngingira ukore andu ni magatha kini mathii thutha wa cioro kini mathii ni tondu wa waganu. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuhotanira. Ndukanaigwe wina thina, ndukanaigwe wina thina na ndukanatongorio ni roho wa guoya. Ndukanatongorio ni roho wa guoya riria ugutura. Tongorio ni kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Na ni wega ni tondu wa maundu maria mekikaga. Ugika undu o wothe ri, ugika undu o wothe ndukae kwi justify na undu uria ureka. Never justify naguo and then from there ikondo ugocithie Ngai, ikondo uteithie Ngai, ikondo wabararithie Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Wokira rucini guthoma kiugo kia Ngai ri urateithika naki? Urateithika na kugia ngwataniro njega na Ngai, urateithika na gutoranirio ni Ngai na kumenya Ngai uyu muno makiria. Ingikunuha guthikiriria kiugo giki ri ndateithika naki? Ndateithika naki? Bwana asifiwe sana. Andu aria monuhanaga ni andu agoma, ni andu a Saitani. No andu a Ngai ni gukiraniriria, ni gwikira na hinya nigetha rugendo ruthike. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu arokuhotanira maundu-ini mothe. Nituthomete maundu maingi muno thiini wa ibuku ria Jeremia, ona ni nirindutite maundu maingi muno, no haria ringenetie muno ni gutaukwo ni uhoro wa urathi wa Danieli na uhoro wa Babuloni, na ngamenya wega biu haria Danieli ambiriirie wira. Undu ucio ni wikirite ngoro yakwa hinya muno na ni njokete ngamenya
niki Jeremia acakayaga ona tutarĩkĩtie nĩmenyete niki gĩkĩ gĩacakayagwo nĩgetha ndĩke ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ akuo me muoyo na nĩ mabatiĩ gũthoma ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ orage me muoyo. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithie tũthome ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ moragĩtwo ngoro me muoyo. No Ngai nĩ atũteithie tũthome ibuku rĩa macakaya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtaroiga hui. Gũtirĩ mũndũ ũtaroiga habu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaya. Andũ aingĩ me macakaya-inĩ. Andũ aingĩ no wamona magĩthiĩ na magũrũ moragirwo tene na makuire tene. Na nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũkuĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria wĩ kaburi-inĩ nĩgetha mũndũ oe ga-t-shirt gaku, nĩgetha mũndũ oe kamũgũnda gaku, nĩgetha mũndũ oe gĩtĩ kĩrĩa wĩikaragĩra. Ũguo ona ũthamaki-inĩ wa nduma kũĩkaine nĩ wakuire tondũ moĩ nĩ marutire magongona na makĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. No ũthamaki wa igũrũ marona kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Ũthamaki wa igũrũ ũrona kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Tamaka kwa ngoma ũroneka ta ũhana kĩimba. Bwana asifiwe sana. Tondũ waneanirwo ũragwo na ũthire. No kwa Ngai kũronekana kĩgongona, the moving altar. Kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ, kĩraruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Ngai arogũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra wakwa mũũru na makaũruta mũno, no nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra waku mũũru, no nĩ thĩna wao. Nĩ kũrĩ andũ makũhakĩte gĩcoro na nĩ kũrĩ andũ mahakĩte rũrua. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gĩcoro kĩu ũhakĩtwo. Tondũ ũhakĩtwo gĩcoro ũrĩ ona nguo. Ngai ndakwĩrĩte ũrute nguo ta Isaia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ciana ciaku ithirĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũtũũro waku ũthirĩte. Ona nĩ kũrĩ andũ makũragire tene na magĩgũthika. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona the moving altar. Kĩgongona kĩrĩa kĩrathiĩ na magũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩtararũgamĩka. Kĩgongona gĩtaracenjia. Kĩgongona gĩtaragarũrũka. Kĩgongona gĩtaraninwo hinya. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ. Tiga kũrwo nĩ hinya. Tiga kwaga thayũ. Tiga gwĩtigĩra. Tiga kwaga thayũ na tiga gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Mbuĩyo ugĩte garũrĩra rũrĩmĩ rwaku uge ngemi mbu ya gũkũngũiya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbu ĩrĩa ĩroigwo nĩ tondũ waku
Ndukamake nĩ tũnua tũu nĩ tũgũkira. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩkuo wĩtĩtwo ũtungate, nĩkuo wĩtĩtwo ũtungate, na wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai, wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tamenyeria ngoro yaku kũiganagĩra, tamenyeria meciria maku kũiganagĩra, tamenyeria ngoro yaku kũgĩagwo nĩ thayũ, menyeria meciria maku kũiganagĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, tondũ nĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩguo bũrũri witũ wa Kenya ũkoragwo ũgĩ-celebrate Jamhuri Day, na nĩ ma-day thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Arĩa ma-celebrate-agwo nĩ makuire, na makuire moraganĩte na maitĩte thakame nĩ tondũ wa ithaka, ona nĩ tondũ wa wĩyathi, na nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. No arĩa tũra-celebrate nao nĩ tũraganĩte ikuũ itarĩ na gĩtũmi, nĩ tũninanĩte ikuũ itarĩ na gĩtũmi. Arĩa nĩ mĩgũnda makinyagĩra, arĩa metagwo mashujaa makĩrũĩra wĩyathi, we ũretwo shujaa wa kũũragana ũkĩũragana nĩgetha kĩ? Ngai arotweheria roho-inĩ wa ũhinga, nginya bũrũri nĩ weherio roho-inĩ wa ũhinga. Atungatĩri, eherai roho-inĩ wa ũhinga, eherai roho-inĩ wa ũhinga. Na kĩũria gĩkĩ wĩyũrie, kĩũria gĩkĩ wĩyũrie, nĩ maguka maitũ matũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte, tondũ nĩ makĩingatire mũthũngũ, na mũthũngũ ũcio mwaingatire rĩ, mũmumĩte thutha mwĩ mabũrũri-inĩ mao, mwĩ mabũrũri-inĩ mao. Nĩ makĩũraganire na magĩka maũndũ marĩa magĩkire, na tũtirĩ ho maũndũ-inĩ macio. We ũroragana nĩgetha kĩ? We ũroragana nĩgetha kĩ? We ũraita thakame nĩgetha kĩ? We ũratihania nĩgetha kĩ? Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo, nĩkĩo ciana irutagwo mũtaro. Okay. Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo, nĩkĩo mĩĩrĩ ĩrarutwo makũnia. Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo, nĩkĩo ikuũ ciongererekete, nĩkĩo iganda ciongereirwo cia kwendia higo na ngoro. No wĩyathi ũrarũĩrwo. Mwathani arogocwo kanitha. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na twĩyũrie ciũria icio na wĩcokerie, gĩikare ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku.
Ngai witũ nĩ Ngai. Haya, tũkĩrĩ mweri-inĩ wa mambura na mambura nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya, nĩwe ũgwĩtaũkwo, nĩwe ũkwĩmenya na nĩwe ũgwĩtaũkwo. Nĩkĩ ũra celebrate? Ũmũthĩ tũragĩ celebrate macujaa maitũ, no nĩ magĩthire ũkiri-inĩ. No Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu macujaa mohonokio mati-celebrate-agwo, na nĩtũrĩgeria gwĩkĩra thigũkũ ya atũmwo a Jesu Kristo arĩa mahotanire nĩ tondũ wa ũhonokio. Thĩ nĩ yambararagia ayo. Hallelujah. Tũngĩmĩta atĩ andũ a Ngai, tũngiuga nĩ tũgũthondeka macujaa ndĩ ya atũmwo a Mwathani-rĩ, tũngĩmĩta atĩa? Mũndũ arũagĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ wake, niĩ ndũagĩrĩra ũthamaki wakwa. Niĩ no nyende kũgĩa na macujaa ndĩ ya atũmwo a Mwathani, arĩa matoririe, arĩa moragirwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũcelebrate, no nyende kwanja tũgĩe na Petero Day, Peter Day, tondũ rĩrĩ wakwamba ũinamĩtie mũtwe. No twende kũgĩe na celebration ya John Day, ĩyo agatĩ ĩkiũka wega, kana gĩtũ John's Day. No yũke wega nĩ tondũ wa rĩrĩ wakũrugwo na nyũngũ na ndahĩe. That's a celebration. Ũciĩkĩre ũtorania mũnene. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tandirikaniai mũtũmwo ũngĩ woragirwo na ruo. Mathayo-rĩ akorirwo nĩ thigari agĩthoma Mathayo Day, watho wa igongona rĩa Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ Mathayo Day. Hallelujah. Na nĩũĩ Isiraeli gũtirĩ David's Day, Daudi Day gũtirĩ, tondũ nĩoragire Goliath. Goliath tũraria, ũkai tũcire, ũkai haha tũcire, tũranie, twatoreirio kũnĩ thĩ ũthamaki wa igũrũ, tuohĩgĩrĩirwo kũnĩ thĩ ũthamaki wa hinya. No tũheo Philip's Day. Rĩu Philip tũngĩmũririkana nĩkĩ njokĩra haba. Disciples Day, military, eni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Toma Day, ĩno kwanja ĩngĩthekia tondũ nĩ andũ arĩa matetĩkagio. Mĩrĩania Rusemiki aroiga Toma Day, Mĩrĩania koiga Apostle Bravery Day. Amen. Stefano kũhũrwo na mahiga, Stefano Day nĩ Waithĩra oiga. Ceci Joseph oiga Apostles Day. Nĩkĩ gĩtũmaga tũtũũraga cioho-inĩ? Okay, it's upon you. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatiga mũrutwo ũngĩ wĩho, na Ngai nĩatũteithie. Ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa igũrũ nĩ mũthaka mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwega, nĩ celebrate-agwo gũciarwo na kũriũka. Na tondũ ũguo nĩguo twakorire Mũroma agĩka, ũguo nĩguo twakorire
Mũroma agĩka. Heroes of Faith Day. Inyuĩ na inyuĩ no mwarie, mũngĩrwo mwarie. Ngai witũ amũrathime. Tũrũmagĩrĩra ndini ya Mũroma, na niĩ ndikũmĩrũmĩrĩra. Anikagia aroiga Bartholomew's Day. Nĩma Simeon Ferose. Ĩno nĩ ĩrĩkũ Ferose? Ngai witũ nĩ mwega. Ndikwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tondũ tũtikĩrĩ ngwatanĩro nao. Na Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa arĩa me muoyo, na ndiroiga andũ mage gũthiĩ kũndũ kana kũrĩa na kũnyua. Inyuĩ thiĩ mũrĩe na mũnyue. No nĩ ngũmũhoera Ngai. He hĩndĩ ngiragwo ũguo ngeciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ngeciria ũhoro wa ũtugi wa Ngai, ngera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku na meciria maku. Menyerera mwĩrĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Menyerera maũndũ maku mothe na mũingĩre waku wa maũndũ. Na ndũkaine rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ndũkaine rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ndũkaingĩre mbara-inĩ tondũ nĩ yambĩrĩria. Mbara yothe ndũkanaingĩrĩre mbara ũtarĩ mũtarĩrie ũhoro wayo. Ndũkanathiĩ ita-inĩ ũtarĩ mũharĩrĩrie. Na ũguo nĩguo ibuku rĩa Thaburi riugaga. Ndũkanaingĩre mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ĩhana. Na ndũkanaingĩre ita-inĩ ũtarĩ mũharĩrĩrie, na ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ita rĩu rĩhana, na ũrĩa mbara ĩyo ĩtariĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ tũgĩtahwo nĩ mbara tũkaingĩra mbara-inĩ tũtoĩ, nĩ tondũ nĩ twendete ũhoro wa njuko, na nĩ twendete ũhoro wa gũ criticize. Na mũndũ wothe wendete ũhoro wa njuko etuaga mwega. Bwana asifiwe sana. Military na kiga tumite testimony day. Nĩma. Inyuĩ nĩ mũhiũhaga gwĩciria na nĩ mũhiũhaga gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime. Ũguo noguo mũhiũhaga nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ti andũ, ti ciana ndĩrarĩria, nĩ andũ agima. Nĩ andũ agima. Ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩria andũ a Ngai. Andũ mangĩhingũka maitho mone atĩ haiya ĩna ti therũ-rĩ, nĩ atĩ hau hangĩthiĩ. Ũgatigana na maũndũ maingĩ, ũgetungatĩra Ngai. Na hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa mũikarĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwaya gũkorwo mbu nyingĩ tugaga nĩ kũrũmĩrĩra andũ, tũtoĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũcio wega. Kwaya gũkorwo tũtoragio nĩ mbara nĩ kũingĩrĩra mbara tũtarĩ atoranĩrie. Tũtarĩ atarĩrie, ti atoranĩrie, tũtarĩ atarĩrie, nĩ kanua ndogora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno,
niĩ rĩ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tondũ kuo ngĩciarĩtwo, na gũkũ ndĩ no Kiambu, na kũrĩa njiarĩtwo no Kiambu, na ndirĩ history nene ya bũrũri ũyũ, no ndiagĩte kũigua na ndiagĩte kuona. Kĩndũ kĩrĩa kĩbĩrĩte bũrũri nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩbĩrĩte bũrũri nĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ igongona-inĩ nĩkuo twambĩte kũgithanĩria mbu. Na makanitha-inĩ nĩkuo andũ mambĩte kũninanĩra. Bwana asifiwe sana. Tene kwĩ hĩndĩ kanitha ũngĩorĩire kuo ũhonokere kuo tene. Rĩu thikũ ici icinagĩrwo nginya andũ, no mũrathiĩ mambura-inĩ mũtoĩ nĩ ma mũtũ. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩ ndohera, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa woka kũhoya mũrekera. Ũrĩa ndonire, ũrĩa ndaiguire, ndirĩ mũndũ njoheire. Hakwa niĩ ndirĩ mũndũ njoheire, na ti kuohanĩra itohanagĩra, no mũndũ ohagĩra mũndũ ũkwĩrĩte nĩ sorry, mũndũ ũkwĩrĩte nĩ ndekire, mũndũ ũkwĩrĩte ndekera. Na menye nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ no ũkore gũkĩhoywo mahoya ma kũrekanĩra, no ndũrarekerwo. Thĩna ũrĩa tũrĩte wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thĩna wa kĩhumo gitũ. Twakorire guta gaitũ makĩingata thũngũ ta nĩgetha tuone wĩyathi. Okay, ndikiũĩ tondũ ndiakĩrĩ kuo nĩ rũgano njiguaga na nĩ magĩũkĩte mũno nao, no ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũtonga mũnene ũrĩa mwĩnaguo mũrutĩte kũ? Mwakĩmaingatire mũgĩcoka mũgĩthiĩ kũmakora kwanyu kwao. Na inyuĩ mwĩ rũgano, inyuĩ na mũkĩrĩ kĩrĩa, mũkĩrĩ majemedari, ũingate mũndũ gwaku, ũcoke ũthiĩ mũkũre gwake na wambĩrĩrie gũthũkũma kuo, ũkĩmwĩra gakuonete ũkĩhĩtũka. Okay, maũndũ macio nĩ magĩthirire, no ndĩrageria kwaria nĩgetha warũthĩrĩria wone na wathikĩrĩria ũigue, ũmenye atĩ thĩna yothe nĩ ya Ngai, na thĩna ndũrĩ handũ ũtangĩikara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩna yothe nĩ ya Jehova, ona indo iria irĩ kuo. Gũtiĩragwo bũrũri ũyũ nĩ wa Jehova, kwĩragwo thĩna yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ rĩ nĩ makuanĩire mĩrigo. Andũ nĩ makuanĩire mĩrigo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gwĩciragia andũ aitũ tũgĩe na ihoya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩndanamũruta na ngamũthomithia o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, ngĩmwĩra ithuĩ tũkoragwo twĩ ngombo njohore. Twĩ ngombo no twĩ ngombo njohore. Ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie mũno. Ona bũrũri ũrĩ ũkombo-inĩ no nĩ ũkombo muohore. Ngombo ĩna freedom. Nĩ gwĩciragia Ngai atũrekie ũkombo-inĩ ũyũ. Ngai atuohore ũkombo-inĩ ũyũ. Na Ngai nĩ egũtũhe direction
nĩ ũyũ kombo andũ maregaga kũuma nĩkĩ? Nĩ kanitha, tondũ kanitha ndĩrũgamaga roro-inĩ yayo. Kanitha he basi imwe thomagwo na kiugo kĩa Ngai, arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno na arĩa gũtĩithio matĩithio mũno, no tũtihotaga kwĩra cia gũtĩithio na cia gwĩkĩrĩrwo matige ũragani. Tũtihotaga kũmera matige ũici, tũtihotaga kũmera matige ũmaraya, tũtihotaga kũmera matige maũndũ mothe moru. Acia gũtĩithio tũtirĩ ũndũ tũmeraga, as long as nĩmaigĩrĩra mũtu metha-inĩ, nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa, ndũkamake we nĩ gũkũhoera. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. Ũguo niĩ mathĩna maingĩ makĩoneka, njokagia wabici yakwa. Maruo maingĩ makĩoneka ona bũrũri-inĩ, njokagia wabici yakwa. Kawariganĩrwo nĩ hĩndĩ Elijah arwarire na agĩthiĩ ICU. Mũthamaki ũyũ mwagĩthiĩ akĩrorera ndungata ĩyo ya Ngai, akiuga woi baba witũ woi baba witũ tũrĩteithagio no Isiraeli, tũrĩteithagio no Isiraeli. Eko mũthamaki nĩ arenda ndungata ya Ngai baba-rĩ, dada ndũkarware ũkue, tondũ wagĩkua-rĩ tũgũteithio no Isiraeli. Na ũmũthĩ ũyũ-rĩ andũ a Ngai nĩo marendwo makue, andũ a Ngai nĩo marendwo makue. Mũthome maandĩko wega na nĩ ũkũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ wakaire ndungata ĩyo ya Ngai akiuga ũiya babaĩ tũrĩteithagio no Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũthamaki wa thĩ Ngai aũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, na akiuga niĩ nĩndĩkoragwo ndĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo Jesu Kristo okĩire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio meha, woi babaĩ tũrĩteithagio no. Haleluya. Ta ũkũi nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ, gĩai na ũmenyo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ũhoro mũritũ. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki. Amen. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki na mũthamaki akaigua. Bwana asifiwe sana. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki na mũthamaki akaigua. Mũnabii nĩ eraga mũthamaki na mũthamaki agathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya.
gĩai na ũũgĩ mũtikae gũtahwo. Ndikandũ rĩreciria ũhoro wa mũgambo ũcio, ũhoro wa gũtahwo. Ithuĩ tũtirathomire haha ũhoro wa ndaho. Second Kings chapter 13 verse 14, 25. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tahumbũriai maandĩko macio na mũnjĩre nĩ namba cigana. Ũthamaki ũtarahe ũthĩnjĩri gĩtĩo ti ũthamaki. Na mũnyite ũguo na mũrũmie. Ũthamaki ũtarahe kiugo kĩa Ngai gĩtĩo ti ũthamaki. Na mĩcororo ĩrĩa ĩcoretwo rĩu, icoretwo mĩcororo ĩngĩ mĩritũ mũno. Andũ a Ngai ũkĩrai mũhoe. 462. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩcunjĩ kĩhoke na gĩtarĩrio, ũkanyitwo cire itũnyũre ngoro, tondũ yakĩra njĩra nĩ kũhemba, nyamũ ya nembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawĩkĩra wega. Reke tũthome Second Kings chapter 13 verse 14. Na rĩrĩ, Elisha akĩrwara. Mũrimũ ũrĩa wagĩire kũmũraga. Bwana asifiwe sana. Nake Joasu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we, akĩmũrĩrĩra. Akiuga, woi babai, woi babai, niwe ararĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciaku. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, oya ũta na mĩguĩ. Nake agĩkĩoya ũta na mĩguĩ. Bwana asifiwe sana. Nake akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, rĩu nyita ũta. Ararathario mĩrukĩ-inĩ. Rĩu nyita ũta na guoko. Nake akĩũnyita. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki. Arĩ o gĩtanda-inĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩngia, na ngacoka ngatũmĩrwo audio ya ũhoro ũyũ, audio ta 4 ya ũhoro ũyũ, na ngĩra Ngai ĩyo nĩ confirmation. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Nake akĩmwĩra hĩndĩ ĩyo Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ikia mĩguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Naguo ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata, nĩ ũndũ nĩ ũkahũra Asuriata
o kũu Afeki. Producer witũ nĩ egũtwandĩkĩra wega hau maandĩko macio, nake mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha kĩngeno kĩo kĩene atwandĩkĩre hau. Bwana asifiwe sana. O nginya ũmanine biũ. 18 agĩcoka akiuga atĩrĩ, tacoka woe mĩguĩ ĩyo, nake agĩkĩmĩoya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũthithie thĩ, haha nĩ harĩ na kĩama. Ta mĩgũthithie thĩ, nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ agĩtiga. Atiga kũgũthithia thĩ gatatũ. Haiya, korwo agũthithirie maita maingĩ hangĩarĩ baida. Amen. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkũyana nĩ ũndũ wake, akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũthithia thĩ maita 5 kana 6. Ũngĩeka ũguo rĩ, ũngĩkahũra bũrũri ũcio wa Suriata o nginya ũũnine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkũhũra Suriata o mahinda 3. Inyuĩ nĩwe wĩthuragĩra mũtũrĩre. Ũnabii ũkoragwo ũrekereirio. Ũnabii ũkoragwo ũrekereirio. Mũndũ gwĩtwo Elisha ona arwara, mũthamaki ũyũ akĩmũrĩrĩra. Mũthamaki Joashu akĩmũrĩrĩra, akĩmwĩra, woi baba, woi baba, we nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, we nĩwe ũrarĩ magũrũ ma Isiraeli, we nĩwe ũrarĩ mbarathi cia Isiraeli. Na rĩu nĩ ũrwarire, mũrimũ warĩ mũũru wa kũũraga. Ngai witũ aroneneha mũno. Akĩra mũthamaki, oya ũta waku ũikĩrie mwena wa irathĩro. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga wega na gĩgatarĩria. Elisha ona rĩ gĩtanda-inĩ akĩigĩrĩra ũta wa mũthamaki moko, na nĩcio gĩkugĩte Elija. Akĩigĩrĩra mũndũ gwĩtwo mũthamaki moko, King Joashu moko. Acoka akĩmwĩra, oya ũta waku hĩndĩ ĩngĩ. Na mũndũ ũyũ arĩ gĩtanda-inĩ, tondũ ena hinya wa Ngai, tondũ ena ũtorania wa Ngai, na nowe ũrathamaka ũnabii-inĩ, nowe wĩna hinya wa kũhe mũthamaki go ahead. Athĩnjĩri Ngai nĩ inyuĩ mwerigĩrwo gũthiĩ kũinamagĩrĩra thamaki na gũcona thani ciao nĩgetha mũrĩe na mũnyue, tondũ marutaga wĩra wa gũcona thani. Ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ, na ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ, no arathana tondũ mũthamaki nĩ athire kũmũrĩrĩra. Nĩ athire na amwĩta rĩtwa rĩna hinya mũno. Woi baba witũ, rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa very powerful. Rĩtwa baba nĩ rĩtwa rĩ hinya mũingĩ mũno, nĩ rĩtwa rĩ hinya mũingĩ, na rĩrĩ ũhoti warĩo. Rĩtwa baba nĩ rĩrĩ ũhotani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ harĩ andũ maraheirwo revelation ya maũndũ maigana ũna. Ũmwe aranjĩra atĩrĩ, ta rora Raila, etwo baba, rĩtwa rĩu rĩgĩtũma thiĩ igũrũ mũno. Na arahe example na mũthuri ũngĩ mũrata witũ gwĩtwo Waititũ, rĩrĩa okire akĩĩta baba yao, rĩkĩmũikia igũrũ mũno. Ũguo nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti. Mũthamaki nĩ aratĩĩa maguta ma Ngai,
nĩ aratĩĩa rĩtwa baba. Mũthĩnjĩri ũyũ, mũthamaki ũyũ nĩ aratĩĩa ũthĩnjĩri wa Elisha, nĩ aratĩĩa ũthĩnjĩri wa mũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũthiaga vice versa. Rĩu nĩ njũĩ nĩ gũkwambĩrĩria gũcokanĩrĩrio ikundi cia hunjia, na rĩu kanitha itikwamba kũhingwo nĩ tondũ wa kambĩini ya 2027. Kanitha mũtikwamba gũteng'eria hunjia, ambai mũhunjie biũ, ona mũtikwamba kũũrio certificate. Rĩu ona return file cianyu nĩ ikuoneka, ona ta yakwa nĩ njũĩ nĩ ikuoneka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oi, mwaga kuona rũciũ muona ũmũthĩ. Mwaga kuona rũciũ rwa ciana cianyu muona ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Mwaga kuona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciaro, mwaga kuona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciaro. Mwarĩrĩra nda icio ikũmũikia irima, mwarĩrĩra nda icio ikũmũikia irima. Rũciaro-inĩ rũrũ nĩ inyuĩ mwarũnina, nĩ ũndũ wa ũtongoria wa ndanokoroku, tondũ wa ũtongoria wa ndanokoroku. Mwaga kuona rũciũ nĩ ũndũ wa nda cianyu, mwaga kuona rũciũ rwa rũciaro rwanyu. Mwaga kuona rũciũ rwa rũciaro rwanyu, mwaga kuona rũciũ nĩ ũndũ wa nda cianyu. Ngai amũiguĩre tha, Ngai amũhotithie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Njiguaga ndanoga ndeciria maũndũ mangĩ, ngarigwo kandĩmonaga ndĩrĩ o nyingĩ, ka Ngai atangĩgĩteithia mũndũ ũngĩone. Ona ndaria rĩ no njage kũiguĩka. Ona ndoiga rĩ no njage gũthikĩrĩrio. No harĩ kiugo ngwĩraga mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Atĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta coka woe mĩguĩ ĩyo, nake agĩkĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũthithie thĩ. Mũthamaki nĩerwo kaũndũ kahũthũ mũno, na tondũ athwo nĩ maguta ma Ngai akĩrwo mĩgũthithie thĩ, nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ agĩtiga. Mũndũ wa Ngai agĩtũkũyana, tondũ eciragia mũndũ ũyũ nĩ kwĩrutanĩria erutanĩirie mũno. Akĩrwo ũngĩamĩgũthithie maita 5 kana 6, ũguo noguo ũngĩahũra Asuriata, no rĩu ũkũmahota maita 3. Ũguo tũhotaga mbara mahinda manini, tondũ nĩtũkorwo twathĩtwo na mũgambo ũkarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Tena kũrĩ megũcokia mbeca igacoka ikoherwo mũrango wa thutha, na kũrĩ mategũcokia. Nĩ ũrĩithia ũrĩkũ ũyũ tũrarĩithia wa ng'ondu iria noru?
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no tũiguĩrĩra. Elisha ona gĩtanda-inĩ akĩrĩrĩrwo nĩ Isiraeli, akĩrĩrĩrwo nĩ King Joash, akĩmũigĩrĩra moko, akĩmwĩra amba ũikie ũta wa mbere ũwetete ũrorete kĩ? Ithũĩro, irathĩro. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩmwĩra hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro, akĩmĩhingũra. Elisha akĩmwĩra ikia mũguĩ, nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Ona ithuĩ twĩna hinya wa gũikia mĩguĩ ya Jehova ya gũtoorania. Twĩna hinya wa gũikia mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania ariũ na arĩ a ithe witũ, na mũigue na mũnyite. Hinya wa ũthamaki wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ngwĩciria nĩkĩo mũnjĩraga ndĩ bara yakwa ndĩ nyiki. No rĩrĩ, githĩ ndũgĩkoragwo arĩ ũrutani? Barabara-inĩ ĩno tũgeraga tũrĩ ithuiki andũ a Ngai to tũgeraga na inyuĩ-rĩ, ndiũĩ kana nĩwagĩa na revelation ya ũrutani ũyũ. Ndiũĩ kana nĩwagĩa na ũritũ wa kiugo gĩkĩ. Twĩna mũguĩ wa gũikia nĩgetha tũtoorie Suriata. Akĩrwo nĩ ũkahũra Suriata ũmakinyie kũrĩa Afeki, ũnginya ũmanine biũ. Agĩthiĩ kuongererwo hinya ũngĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Agĩthiĩ kuongererwo hinya ũngĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta coka woe mĩguĩ ĩyo, nake akĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũithie thĩ, nake akĩmĩgũithia thĩ gatatũ, agĩtiga. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkoyana nĩ ũndũ wake, akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũithia thĩ maita 5 kana 6. Ũngĩeka ũguo-rĩ, ũngĩkahũra bũrũri ũcio wa Suriata o nginya ũnine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkahũra Suriata o mahinda 3. Ndiũĩ kana nĩũranyita ũhoro ũyũ. Werwo ũgũithie thĩ nginya ũnoge. Ũyũ anogera maita macio 3. 1, 2, 3. Na tondũ no mũthamaki na ndathiaga jimu rĩngĩ nĩagire taimu-rĩ, mũndũ angĩnyekĩrwo ikairwo nake mũndũ tarĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Tũgwĩka kĩgeranio kĩa ũnabii nginya tũhĩtũke. Tũgwĩka kĩgeranio kĩa ũnabii nginya tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Mwathani? Ngai igongona itheru, ihinda nĩrĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. No nginya tũrĩkanĩre. Mũthamaki-inĩ, wathani-inĩ na ũthĩnjĩri-inĩ. Ũthĩnjĩri tigai kwendia kanitha wa Ngai, tigai kwendia makanitha. Nĩ nda cianyu mũtwarĩte kũruta kiugo kĩa Ngai. Na niĩ mũtikũnyona. Andũ aya Ngai matiremetwo nĩ kũhotha aya mũkũrathimwo nĩ Ngai arĩa megũtigara, tondũ no mũgũthogathogwo.
mũgũthogothogo biũ, arĩa mũgũtigara Ngai ekũrathima wĩra wa moko manyu na mũkũrũgama na wĩra mũtigithĩre nĩ woimĩra, na Ngai acoke atũme mahuru ma rĩera-inĩ, tondũ kĩrĩa gĩteng'eranĩtio nakĩo nĩ tithe yanyu, nĩ sadaka yanyu, no mũtiramenya icio nĩ iteng'eranĩtio nacio mũno, no Ngai nĩ ekũmũteithia. Mahuru matirĩ mathira marĩ o kuo ma gũtũma mũgate wa werũ, na ndutura cia werũ itirĩ ciathira, no ndikwaga kwaria ũrĩa guo, na ndikwendia kanitha niĩ ndikwendia kĩgongona kĩa Ngai, na ndimwĩraga ũguo ndĩtigĩirie, ndikwendia kanitha wa Ngai, na ndikwendia na njuko na rũthũro na rũmena, hiyo kazi sitafanya, na ndikwenda kwĩyendithĩrĩria kũrĩ andũ tĩnyoneke atĩ niĩ nĩ niĩ mwega, nĩ niĩ mũthingu na mũtheru, nĩ niĩ mwene kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ti niĩ, nĩ Jesũ Kristo. Ndikwĩyendithĩrĩria kũrĩ inyuĩ. Okorwo ũreciria atĩ nĩ gũkũhũrĩra thimũ ngũthaithe kwĩre atĩ ndeyendithĩrĩria, niĩ ũcio wĩra ndikũruta. Mũrango nĩ mũhingũre. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndikũruta wĩra ũrĩa andũ marenda. No Ngai ndũgaconore kiugo gĩkĩ njaragia, teithia mũgambo ũyũ njaragia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩgetha thĩ ĩno yothe menye wĩ Ngai. Teithia kiugo gĩkĩ, niĩ no wage kũndeithia tondũ ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no kiugo gĩkĩ teithia kiugo gĩaku. Jesũ agĩkinya handũ akĩra Ngai, teithia mũrũguo, teithia mũrũguo, nĩ kũrũthĩrĩria rũthĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ingĩthaitha Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ateithie kiugo gĩake gĩkĩ njaragia thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, to Kenya tu. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũrahĩtia nĩ kwendia bũrũri, nĩ mũrahĩtia nĩ kwendia bũrũri, na to mũtiĩragwo nĩ kũragana. Ũkai na hiũ na ndotono, ũkai na mĩũthĩ, na nĩ njũĩ no mũhake nginya na andũ arĩa manjĩgie, arĩa mathũire, mũnyitũkie wega, lakini nitapambana na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Kanitha wa Ngai ũgũikara ta kanitha, wĩra wa Ngai ũgũikara ta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kabome no nginya nĩ ciana na atumia nĩ mathiĩ waende, no kiugo kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ, kiugo kĩa Ngai gĩikare ũrĩa kĩhana. Kabome no nĩ arata wacha waende, no gĩkĩ kiugo ndikũgarũra, ũyũ mũgambo ndikũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũgambo wa ithe witũ ndigũcenjia, na ndigũcenjia nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ nyendete Ngai, na tondũ rĩu nyendete Ngai, ũmenye ndĩ mawonje na mawathe maingĩ. Niĩ mawonje marĩa ndĩ ndiendaga kũgwetithania na macio ma andũ arĩa angĩ, nyendaga kũgweta makwa mawonje na mawathe piũ, no igũrũ nĩ rĩndirikanaga. Bwana asifiwe sana. Ndiugaga ndĩ mwega, no kanitha wa Ngai nĩ kwarĩrĩria kiugo gĩkĩ, nĩ kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, nĩ gũkararia mĩhianano yothe. Tondũ tũrorete kũrutĩrwo marũa tũcainithio ngirimiti, ndigũcaina marũa manyu. Haria no ũyũ kanitha mũtikũhinga, to ti inyuĩ mwahingũrĩte. Ona nĩ ndĩraingĩrĩra biacara cianyu cia ngũkũ na cia kwendia matumbĩ, ona ndĩraingĩrĩra biacara cianyu cia kwendia gasi na cia kwendia mbeca. Sijaingĩria biacara ya mtu ũrĩa njũĩ tiguo ndoĩ, rĩu nĩmenyete andũ angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngirĩte haha njetereire, ruo rũrorete gũthira,
ukombororete guthira. Bwana asifiwe sana. Uyu ni muthamaki uraririra mundu uyu wa Ngai ugwitwo Elisha, na aramwita woi babai, woi babai, niwe urari ngari cia Isiraeli, niwe urari hinya wa Isiraeli, na riu urorete gukua, tugwika atia wakua Elisha, tukurora naku. Na ni muthamaki, tondu thinjiri no nabii ni ubatie kuheo gitio ni uthamaki. No ithuĩ twĩkaga vice versa nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Githĩ ndiamũthomeire ibuku rĩa Nehemia? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai nĩ ngũmũtĩithia, ona itekaga ũrĩa endaga, ngũmũtĩithia na kwĩrutanĩria gwakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu ni Ngai. Yakwa ĩgũkorwo arĩ ndĩrathire kũrora, ndĩraheirwo kariboti kanini karĩrĩa njetha-inĩ guokĩtwo nĩ mĩkora maita merĩ. Ndĩrakora andũ arĩa me thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na ndũngĩtĩkia. Ũkai riu ekuo nĩ hĩndĩ aingĩra na nĩ oimaga ndaikaraga. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti ũndũ niĩ wa kũnyinainia, ũcio ti ũndũ wa kũmakia, ũcio ti ũndũ wa kũmakia. Ona mũngĩthigana, ũcio nĩ thĩna wanyu. Nitasimama vile nilivyo, na nĩnjũĩ igũrũ rĩ mwena wakwa rĩothe rĩambũrũrũkaga ũguo rĩrĩa gĩthiri gĩathiĩ kũhutio. Igũrũ rĩambũrũrũkaga ũguo, na mũmenyerere mũtigathike marigithathi manyu, mũmenyerere mũtigathike ihinga nda cianyu. Nĩ kuorota ũyũ wĩra, mũmenyerere mũno, mũmenyerere mũtigatigwo mũrĩ atumia ndigwa kana mũrĩ athuri ndigwa, mũmenyerere. Atĩ na rĩrĩ Elisha akĩrwara mũrimũ ũrĩa wagĩire kũmũraga, nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũrĩrĩra akiuga, woi babai, woi babai, niwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciaku. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, oya ũta ona mĩguĩ. Nake agĩkĩoya ũta ona mĩguĩ, nake akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, rĩu nyita ũta na guoko. Nake akĩũnyita. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Nake akĩmĩhingũra. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ikia mũguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Naguo ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata, nĩ ũndũ nĩ ũkahũra Asuriata o kũu Afeki. Mwathani arogocwo, o nginya ũmanine biũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, tacoka woe mĩguĩ ĩyo. Nake agĩkĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũithie thĩ. Nake akĩmĩgũithia thĩ gatatũ agĩtiga. Amĩgũithirie maita matatũ agĩtiga. Mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ o gĩtanda-inĩ agĩtũkũyana akĩrakara, tondũ eciragia mũthamaki ena meciria ma kiugo kĩa Ngai, ena meciria motorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkũyana nĩ ũndũ wake, akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũthithia maita matano kana matandatũ. Ũngĩaka ũguo rĩ, ũngĩkahũra bũrũri wa Suriata o nginya ũnine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkahũra Suriata o mahinda matatũ macio wagũthithia thĩ. Niĩ ngũgũthithia maita maingĩ nĩgetha ndoranie mbara. Haleluya. Ũgeteirwo gĩkuũ ũkagũthithia rĩa mbere nginya mĩaka ĩngĩ ĩite kuma hau. Igũrũ rĩga confirm nĩ twakuongerera mĩaka ĩngĩ 80 gĩthirĩ, ũgũkua na 130. Ugai ameni. This is a prophetic word.
Our God is very faithful. Na tukoragwo tugiserve Ngai uri hinya, Ngai uri uhoti, Ngai uri uhotani. Na Ngai umaga kiugo giake thutha. Uguo ni kubangite ngakua rucio no gekira broko ni nguthithitie maita maiki ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Naguo thamaki ni utige kuinamirira, ni utige kuinamirira thamaki muri uthijiri. Lekio thamaki hoekerera kuri inyui no rimoka kumutisa na kumwitia PhD cia theology mukagwe himu kona hihi reke tukinyie ndiraguago ndiracenjia na ndikuinamirira undu ona uriku na ndiguthiwa ndire ndagitwo na ndigetwo ugai amen. Sadaka cianyu nĩ cinjiganĩte andũ a Ngai. Ona kabahũrĩre Margaret kana Evangelist Waithĩra kana Cece Joseph kana Sara wanja ndĩmwe Sara we tajikia cia mboga hena mũtu. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ mũngĩhang'a ũtukũ na mũthenya. Jikia cia mboga anike nĩanjũĩ. Ndehera kaguku umuthira mici kaguku ndirio naki rehe kaguku ngahurira mirigitu akoima kawangu ari ihenya eni arehete thamuni wa gwithamba no ndikainamirire irio thahie. Bwana asifiwe sana. Na macio matua reke ndimwire ngeragia kumagarura makarema ni Ngai wahotithirie kumatua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ a Ngai mwonaga thimũ gakwa rĩngĩ na rĩngĩ rĩ mũtigatigage kũhũra thimũ nĩ tondũ ona andũ arĩa ituge marũgamagĩrĩra wĩra nao no mekũgarũrwo meciria tondũ wĩra ũgeretie kũninwo na dimension ciothe. Ũgeretie kũhĩtwo wĩra ũyũ wa gĩthire wa nding'ũri ũhĩtanĩtwo naguo ariũ na ithe witũ nginya ona njĩraga ũguo ngatheka ndĩ nyiki. Wahĩtĩrwo mwena wa nakĩenda Ngai agoka na njĩra ĩngĩ agakwĩra ĩni ũyũ ũkwendaga atĩa mũriũ hwainĩ ũrahunjĩria andũ atĩa ngama ingĩkĩhunjia atĩa ndĩ mũgũtu ĩrorwo rwega ndũgĩtige mbara baba witũ ndũthiĩ ũkahunjie. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo tũtwaranaga na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngahũrĩra nikagia we wakagia ngwendaga gũthiĩ handũ na ndĩ na mbeca cia maguta kanjikĩria ngirigĩre we thiĩ njoke ngatungate njoke gũkĩra gũthiĩ matũũra marĩa mairigĩre nyendie kanitha wa Ngai ũthamaki-inĩ wa nduma kaba njoke kũrĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkĩrai andũ a Mwathani. Kiugo gĩkĩ twakĩaria nĩ tondũ wa macunjati. Twakĩaria nĩ tondũ wa macunjati. Na nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ndigũgĩcenjia na tũgacenjia na ndũkagarũrũke. Anabii matibatiĩ kũinamĩrĩra thamaki. Athĩnjĩri Ngai matibatiĩ kũinamĩrĩra thamaki ave. Nĩ mũrahaka nguo ya Jesũ gĩko. Nĩ mũracokia Jesũ mũtharaba-inĩ. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte mĩĩrĩ ya ciana ĩrutwo rũĩ. Nĩ inyuĩ athĩnjĩri Ngai na ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ niĩ. Na wĩigua gĩkwĩra mũtiramakia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkuga ameni. Andũ a Ngai mũtikĩrute sadaka ũmũthĩ rĩngĩ na inyuĩ nĩ mũkiraga mũno
muhoreraga Ngai gukayaya nao mari atahe rutai sadaka tuhoe namba ya thimu iyo hau umuthi na niko githikwa Wachira taro me ari ake ngoja tumugeithirie haraihu. Mr. Wachira sir, how is you? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nindimwendete ni tondu wa Mwathani. Ikara na kiugo kiu muthenya wa umuthi reke gigutongorie thiini wa athamaki wa keri 13. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwĩhokeku. Kei tuhoe na urute sadaka, urute tithe, rutara offering. Gucokerithia Maathani 12 muhari wa 6. Ningi noho muritwaraga indo cianyu iria murirutaga cia mahaki ma njino, magongona maria mangi manyu ma gicunji kia 10 na indo cianyu cia magongona. Ungienda kwirutira muhothi wa kwiyendera gicunji kia 10, igongona riaku ria ruo kana ciringi o yothe ya kunyitirira wira wa Ngai, no wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Werutiri waku ni ugukorwo ukioererwo noritu na werutira kuhitukira paybill number no, muhothi waku uguthie kwi Theophilus Church. Ngai wa muoyo arokurathima.